Wendo wa Ngai ne ujiganete Wendo wa Ngai ne ujiganete Ugarureire muturire wakwa Ugathakara nokagia cama Wendo wa Ngai ne ujiganete Wendo wa Ngai ne ujiganete Ugarureire muturire wakwa Wi mwega mwiroreri wakwa oringi nitwacokereria ngicokia ngatho muno kwi Ngai ona kuri we uranjindorera owe woyaga ihinda riu na kanya kau ukaigwa ndumiriri ya Ngai ngumo no gucicokerere Ngai kuri acio Ngai ekeire na akahonia ngoro ciao na nindirakena muno ni tondu wa comment ile mukoretwo mukiandika na we utandikite andika yaku na we Ngai agwikeire ni wega tumenye ate Ngai niakite thini wa ritwa rya Jesu muthenya wa umuthi tuguthoma thini wa ifuku rya thimo 18 muhari wa 21 madiko magai maroga atiriri miario iria mundu aragia niyo irehaga muoyo kana gikuo kuguo maciaro mayo no muhaka mundu amamukire twitikia tuhoe mwathani thini wa ritwa rya Jesu Kristo ni wega ni tondu wa kiugo giaku kio gyaku ni kiri muoyo kio gyaku mwathani ni kirehaga hinya kio gyaku Ngai ni kiheanaga mwerekera ndagutia ni tondu wa mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi waraniria na muturire wake baba reke muthenya wa umuthi akuone baba na akumenye na jirenge thini wa ritwa rya Jesu Kristo twahoya ona twetikia mwathani akumio muno ni ndiragoca Ngai ni tondu wa kiugo gyake muthenya wa umuthi thimo 18 muhari wake ni wa 21 ndirenda kwaria muthenya wa umuthi uhoro wa ciugo iria waragia ndiũĩ kana we ni umenyaga mundu ni kĩrĩa we augaga na thĩinĩ wa Proverbs 23 kana thimo 23 muhari wa 7 augaga atĩrĩrĩ as the man thinketh so he is ngwenda gũbundithia ũndũ ũmwe muthenya wa umuthi atĩ mwĩrĩ ũcio waku rĩ mũtũ ũcio waku rĩ ngoro ĩyo yaku rĩ cirutaga wĩra cirĩ ithatũ nĩ tondũ mũndũ athondeketwo nĩ indo ithatũ mũtwe kana meciria ngoro yaku na makĩria mwĩrĩ ũyũ wa nanja ngũria atĩrĩrĩ mũndũ etagwo mũgũrũki nĩkĩ nĩ kwandĩkwo akoragwo andĩkĩtwo nĩ mũgũrũki aca no nĩ ciĩko iria ekaga na ciĩko icio ciumanaga nakũ Madiko mwunga atiriri, ati from the abundant of the heart, mouth speaketh. Kuma orikuine wa goro, kanua niko kaugaga. Nako kanua kaugari, mwiri oyo ugeri, ugeka shieko. Kuguari, na kia goro yaku ehuragio niki, goro yaku ehuragio ni meshiri ya maku. Uge shiri ohoro wa maudu mega, madhikoro dhinu wa meshiri ya maku, goro yaku ehuraga wega. Ugitua kwaria waragia wega ona ciikori istikoragwo njega mundu ucio towe urakaraga meciria maku magirakara ri ngoro yaku ihuragio niki ni marakara na ni wonaga ciiko cia mundu wina marakara mundu ucio kinete na wina marakara ri ni mundu umwe no kiria githini nikio kihuragia ngoro na kio kihuritie ngoro nikio gitumaga mwiri uyu ugatuika kiria ngoro yaku ikuwite no guria tiriri Iriari wekira handu thikani rwatherukia iriari riatheruka ri riumaga mai nikigitikagirira itiria ni tondu nirio rithinie yukigikira mai maciori itomo meko ihura maitikirire koguo kiria wihuritie ngoro nikio kionekanaga na gukunja na reke ngwire ona pretender ona uria uigwitua he muthenyo kinyaga akariganirwo ni etuaga na kogwa kiria turite akuite ngoro iniri kiu nikio gitumaga akoneka ni mundu wa muthemba uriku tareke ngwire murata wakwa ni wego ukamenyerera meciria maku na reke ngwire atiriri meciria maku makoragwo na mirango na mirango eno utangimihinga mirango eno utangimicontrol kiria kirithondekagwo thiini waku kirithondekagwo kindu kiega kana kiuru
nitondu matumaku ri kiria maigua ri information iyo ri yaingira thini ri niwe ithondeka kindu niwe gufomaga the formation kiria information igagarurwo igatuika formation na kiuga giathondekwo ri nikio gitwaragwo thini wa ngoro yaku mathani akumio muno kiria wonaga na maitho maku ri iko ke information na kuoguo ri gatoro meciriini maku ri gigakarurwo gigatuika kiega kana kiuru mwathani akumio muno ni nyendaga kwira anake atiri na wakorwo wi mwanake haha atathikiriria ni uru kuonaga na maitho no ni wega kuonaga kugerera maitho ni tondu andu aingi marriages nyingi iria cithukite ni mundu wonire na maitho akiona figaiti akiona mundu mwerohia na nyanya ya iganjo no ndanire kugerera maitho ni tondu maitho monaga maitho matwaragira meciria ni wega kwamba guthuthuria mundu na kumumenya wega mwathani akumio muno na muthenya wa umuthi ri ni ndienda gukwira atiriri maundu maingi maria muthenya wa umuthi ona wekirio uri muthenya wa umuthi ni meciria maku meciria maku kiria mathondekire magitwara ngoro-ini yaku na kuma muthenya ucio ugiforma habit niyo niyo yatwikire behavior kuguo behavior yaku ugikona mwana akiringaringa murango tari murango tari ikanga mwana ucio tikuga ati undu ucio ni hingo woka undu ucio koretwo thiini wa meciria make agathi akona ikanga rikiguthaguthaga ngari meciria macio ri makaingira thiini wake makamuingira na mwana ucio ngimuria akwiraga atiriri ngenda gutuika makanga nii ni njuritie kahinga koria we wathoma ri ukenda gutuika ki kiuga akenda gutuika makanga mandadora we muciari no uthomithie mwana ana ni urenda gatuika makanga mandadora no mwana ũrĩa tondũ information ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake onire makanga wa dandora agĩkenio nĩwe kwoguo gĩkeno kĩu rĩ kĩũndũ kĩu rĩ gĩkĩingĩra thĩinĩ wa meciria make na nĩ ngwenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ũrore meciria maku nĩ wega ũrora gĩkĩrĩa ũrabindi nakĩo meciria maku nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩkiumaga kĩrĩa ũreciria nĩkĩo gĩtuĩkaga mĩario yaku thutha-inĩ mwathani akũhie mũno tũgĩthiĩ kĩambĩrĩria rĩ maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ atĩ kĩambĩrĩria thĩno gũtirĩ kĩndũ yarĩ maandĩko marauga atĩ no maĩ thĩno yothe gũtiarĩ kĩndũ na roho wa Ngai na gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ it was empty and void kwoguo nĩ kũmaanisha gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kuo thĩinĩ wa thĩno no roho wa Ngai rĩ nĩwe worũraga gũkũ thĩ mwathani akumio mũno no ũrĩa ũtũmbĩte na mũhano wake rĩ ũngĩthoma kuma hau ũguo igĩrĩ rĩ wĩikũrũke ũguo nginya thata wanu rĩ maandĩko marauga atĩrĩ nake Ngai akiuga kwoguo Ngai ciugo ciake iria ugaga nĩ cionaga ũmũthĩ twĩ mũhano wa Ngai ũngĩkĩruma atĩa mwana kĩrimũ na weterere agaperformu wega ũngĩkiuga atĩa wĩ bĩria na weterere gũperform thĩinĩ wa mũtũrĩre ũngĩkĩona atĩa partner waku ti mwega na weterere eke maũndũ mega ciugo iria ũraria rĩ icio nĩcio ciũmbaga kĩrĩa ũrenda kuona na ndiũĩ kana nĩ ũrwamenya mũndũ mwekire ũguo ĩ agĩũka kĩrathi na kũrĩa twarĩ rĩ tũkĩenda kũmũtica tũkĩmwĩra nĩ mũgũrũki agĩũka agĩkora agĩciria mũndũ wa mbere agĩciria nĩ wana agĩtigana nake agĩthiĩ ningĩ deski ĩyo ĩngĩ akĩrwo haiya ĩ ũmũthĩ nĩkĩo ũreka ta mũgũrũki mwanake ũrĩa at long last onire ta mũgũrũki nginya arona andũ ũguo onaga ta marĩ agũrũki nginya we mwenyewe agĩtĩkia nĩ mũgũrũki nĩ tondũ wake information ĩrĩa aheagwo rĩ yamuonagia nĩ mũgũrũki ndiũĩ we nĩ maũndũ marĩkũ wonagio nĩ society ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ wonagio nĩ bosi waku ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ werirwo cukuru atĩ we you will amount to nothing icio ciarĩ ciugo cia andũ nĩ kwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ eheria meciria macio Jeremiah 29 verse 11 irauga Ngai nĩwe ũratwĩciria meciria mega nĩkĩ ũrenda gwĩciria meciria ma andũ na wĩikare namo mwathani akumio mũno mwanake ũrĩa yabidire ahererwo nĩgetherwo nĩ gũkũgeria tũgũkũgeragia nĩgetha tuone kana ũndũ ũcio waingĩra thĩinĩ waku rĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkũ affect na nĩ wa affectire mwanake ũcio mathaa maigana ũna na nĩ kũrĩ andũ ma affectĩtwo
ni tondu wagire na waingeria thini wa marriage ya mbere magiku disappoint magikwira we ndu ngimake we ona tugitwika mutumia we ona wiki kana ki mundu ucio agakuna ngoro na nginya uyoke ona we wituhu reke ngwire atiriri kuma muthenya wa umuthiri aragia ciugo njega iguru riaku tigana acio mararia mugaru nawe itikira maindi ciaku cimenyage yua mother na konkara menyaga we wi muthure na wi muhano wa ngai mwathani akumio muno ni tondu thuthaini ucio ri kiu nikio githiaga thini wa ngoro na muihuro wa ngoro niguo tumaga warie mwathani akumio ni kwenda kwariria muciari guku especially single mother we uraji dorera hau dukana rume mwana ati ahia na ithe tondu ni mwatiganire na ithe dukana rume fafa wao mwana ucio hau ni tondu he kindu wikiraga thini wake na mwana ucio na kuria guothe athie ari onaga fafa wawe muru ari onaga nyamu ari onaga aciarirwo ni nyamu itikira kwaria ciugo njegai mwana ucio ri ahonei ne tikiri atiriri ati rucio rwake ni rwega mwathani akumio muno ciugo icio mwiraga hia na fafa wao ri na taringi fafa wao ari munyui wa njohi ri mwana ucio ni kigikagiria rucio rwake anyue ta ithe ni tondu uguo niguo wamwirire ungigeta mwana kirimu ri mwana ucio agu perform ri iki utikio wendire kuona aragia ciugo iria urenda kuona madiko maugaga thini wa Genesis emwe mirongo etatu na emwe and God saw nake ngai akiona kiria giothe obire obire na ki na ciugo cia kanua gake mwathani akumio muno ciugo cia kanua gake ri nicio that one verse 31 onire na akiona ni ciagireire we menyaga kiria uromba muthenya wa umuthi tigaga kuona situation njuru ugage ni guthuku ndugetikira kuga ni guthuku uga maundu ri mahanite kurugama no ndiretikia atiriri ni mekwagira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo itikira ngai ari ogiteini mwathani akumio muno tiga gwitikira kuruma muthenya ona mugikuya ugire atiriri ndukana rume muthenya utari uratuka muthenya ndurumagwo utari uratuka as far as we muoyo mundu ndakana gwite feria ehihi ni uramenya mundu gwetwo Ibrahimu arathimirwe na miaka igana atwikire ithe wa ruriri na miaka igana rimwe weri koroni erumire ena miaka 50 ri na ngai amukagire wa igana ri muthenya wa umuthi ri nitukire na baba wa witikio madiko ma ngai maugaga atiriri mundu gwetwo Hana atwiretagwo thata nowe mwenyewe ni amenyaga ni kuri ngai na ciugo ciake akirega kwiruma thata athiaga akera ngai ngai niwe uheanaga muthenya wa umuthi ri ni andu maritie uru waku ni andu monete we ndungitherema ni andu maririe uhoro waku ni kuri angi nginya metagwo maritwo maritu nginya makona ni ma nio ni tondu meciria mao maihuririe uguo na kuma muthenya ucio mundu ucio aragia mugaru nake reke ngwire atiriri ona thina thina ti mundu thina ni meciria ungigeciria wi mutongu ngai ni egukuhe idea cia kuma thina-ini ucio ungikona wi na indo ngai ni egukuhe idea cia kuona indo icio no ungikona wi muthini ngai akuimaga nginya idea ni tondu ona ndungicirutithia wira mwathani akumio muno itikira kwaragia ciugo njega itikira kwaria miario miega itikira kwaria ciugo ciina ngai we wi na ngai witikagira niki andu marie uhoro waku we na ngai no kuwi makiria angikorwo ngai augaga akumbire na muhano wake ri ni ha uri waigua ngai ena urimu ni ha uri waigua ngai eferia to muthenya wake etereire nigetha ngutiithie mwathani akumio muno indo iria cikoragwo thiini wa supermarket cikaigwo display gutiri mundu utwaraga kindu kiu supermarket ati gigatwika expired gitari kirona muguri wathani akumio muno ngwenda gukwira atiriri ati we ndikane uri wagura thimu thimu ino ukigura ri yari na ngigura ri yari na kanyamu getagwo ka box yari ka box ini na thiini wa ka box kauri hari kanyamu ka karatathi kare hau getagwo menu na andu aingire kaindi mwire ni magite guthoma menu yao memenye ni tondu mono kwikora mekorire no gwikora mekorire Kenya no gwikora mekorire igicagi kia gya kia ria fai ari angi magikora thufukia angi magikora ndunduri na kogu andu aria no kuma maumire no matiendire kumenya onea kigo kia ngai nikio kingikuonia wewe
ti uri adoma ugaga, ni uri akigo kia gai ki ugaga. Na gikoro hati de hadoge guetaga feria, doka anete kere kueta feria. Ado igene tu ikaraga motorele dormant, netono netuagida guthoma kigo kia gai, tomenye igwe torea. Mudanya wao mothi, doka go kwera you are not a feria. Miari uri oraria, ni uri atu motu ike feria. Motorele ora atora. Oturaga ni todo ni shigo shia kuwe mwenyewe. Oturaga ni todo wame shidia makuwe. Ni uru wame nyane kurea domo maageshagi. Mako wana matigeiga nena ko. Mako wakana ilofi naga ya kama dheremia. Ehi ni uru wame nyane ni kurea do maumaga kodo matare kedo. No ni todo wame shidia maria maumanamo. Ate madhi ego dherema. Gainaki ya kama dheremia. Mudo wetuwa isakari. Ni uru wame tekia gaire. Ahe iruwa kemera onakuenariowa. Doka kukwira atiriri murata wakwa. Tiga kakweruma na shigo shiakanwa gaku. Umothe dore, tiga kweta mudheni. Umothe maodo ni madhogo manite. Tiga kweta feria. Doka kukwira atiriri. No ugwe na no ukire. Muturiri oyore. Ukora kwa maeme giradhi. Maeme giradhi le. Ogiuria modo maeme nuthume giradhi. He modo ogiruta. Opinion yake, auge mai mashio matigete hanini madhire. Nogie kugatea, mai mashio matigete hanini maihore. Tiga na nadu, ago konina. Tiga na nadu ashio marona modhiro waku. Ona adu ashio, dhiana gia na adu ashio, dhikagiriri adu ashio. Marako ni atenoa waraho kerege. Marako ni atenoa waihore. Adu ashio marako ni anego dhiro radhinari. Tiga na nao. Shari adu ashio marako inatiriri, nego dherema, ogo dherema. Adu ashio marako ni arushioru wako, netodu ashio wako bireri, is not a failure. Mwadhani ya kumia muno, you are not a failure. Biashara yo yaku, onaikoni ugele tiene kagwa, you are not a failure. Ona gikorwo ni ugeretie kurera family yaku no maudu kona matiroka thina mbere na kumareria maudu mega na gwika maudu mega thini wa ritori ya Yesu Kristo hoya muthenya wa umuthiri gwenda gutigana kigwa giki ati ngai ni aragwishiria meshiria mega ucio wakumbire akumbire na gitumi ucio wakurehire thino nionire ndungihotana na hingo ya Kenyatta na hingo ya mau mau akiona higweno nili wakikurehe Kenya ni todo ena fatanawe nili wakigutwara kuuri ona ku USA ni todo ni aramenya hena kirathimo giaku ku kuguo kuria wekora ri menyaga ngai ekuo kuria wekora ri itikira kuyariria maundu mega tiga kuga besha ni shashia na shitonga asha besha ni sia mundu uria ngai akuhe idea au mena kiundu gitikireke na kiundu kiu andu ingi moke gukigura na hau niho mundu etagwo mundu ena besha hau niho mundu erago ena otonga ni hingwere idea yaku ya gurwo ni andu ingi na andu acio mayoka kugura moka magakuruta haria hawagi magakutuma witwo mundu wina indo. Gayaro ko idea muthenya wa umuthi. Gayaro tuma waragie cigo njega iguru riaku. Gayaro tuma waragie cigo njega iguru ria ciana ciaku. Ona ngikorwo kaga mutinga ri itikira kwaria kiugo kiega ati uyu ni muthamaki, uyu ni mundu wa bata. Tigaga kumuonia ati tondu ni afair kigeranio. Ni kuri na andu ingi maguire kigeranio na ni mageretie makagiria guikia mai maguru ndoini nigetha mathome no gitingirire no ti kuga ngai ndamaririkanire ndienda gukwira atiri muthenya wa umuthi ona family yaku miaragiria maundu mega muthuri ucio nyuaga njohi muthuri ucio wina history ya maundu moru aragia cugo njega na kiu aragia ri muthenya umwe ni ugakiona mutumi ucio waku wikanwa muno nginya itura ni athuirwo na nginya gutire mundu wendaga gwitanio nake ungiaria cugo njega ungimuonia ni wabata ni kwambia gwika maundu mabata koguo kirio kwenda kuona thini wa thi ya kiroho ona thini wa thino tuturaga aria shugo na shugo icio ri situike kiria wendaga thini wa ritwa ria Yesu Kristo ngirikia nguga atiriri Jabezu aciarirwo ni mami wao ni tondu wa situation ira mami wao agereire akimwita ruo no Jabezu alneneha akimenya wende gwitwo ruo mathina maria mamufuatite akiona ni ndigwitwo ruo ringi agithie na akira ngai ngai ndahoya
unjehererie thina undathime unjaramirie mihaka guoko gwaku kugi iguru riakwa na unjeheranie na uruo wothe na tondu ukainia iguaga ri ciugo icio ri ngai agicigarurania cigituika kiria Jabez wendaga niki wendaga muturireini waku niki wendaga kuona thini wa maundu maku kukiri ngai matwini uraguthikiriria riri wa mwita uraguthikiriria riri uramuhoya kimwitio muthi na ngai ucio tondu ni mwiokeku ni agugwikira ngai arogwikira na ngai aragutua weira wa andu aingi thini wa ritwa ria Jesu Kristo Kei tohoe. Mwathani thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwa gutia na twa kwambararia. Baba nitwerogire na ciugo cia tunua twito. Nitwerogire ngai na ciugo cia cieritu mwathani. Nitwerogire ngai na ciugo cia andu aria matuthuire. Na baba andu aingi magiikara ta kirumi kiu mwathani. Aingi magiikara ta acio matirikirwo ngai. Angi mationaga bata wa gutura. Muthenya wao muthiri. Ngai wa Jabezu. Wagaruraniria kirumi ugigitwa kirathimo. Dungata yaku mwathani ri mutumia uyu muthuri uyu mwanake uyu ngai ri agigukaira baba ri garurania ciugo ici mwathani cimutwite kindu hatari reke baba ri ciugo mwathani cigutuma atwike kindu hari mwathani na kuma muthenya wao muthi reke maundu make magirire reke maundu make magashire ona thini wa hatikeria ikuo mwathani dahoya uyu ni ekumira ni tondu wa ciugo irie kwiyariria na ciugo irie gugwitikiria na irie gukwi hokera baba muthenya wao muthi arwaria gutherema na thereme arwaria kwendeka nendeke arwaria maundu manene na amone thini wa muturire wake thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetekia amen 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 ngai wa mwakurathime muno njitagwo Pastor John hujagia hari ya kanitha wa Holiness of Christ hari ya thinde gwa Kiambu Road na hujagia rungu rwa Bishop Francis Muirore woka kowe karibu muno ukatutungatire mwathani ungihota gucera cera thini wa ritwa ria Jesu Kristo thank you ni tondu wa comment iria mukoretwo mugituma thini wa YouTube na we ukoretwo kihurira thimu ngai wa mwakurathime muno na ngwire atiriri ngai agwikira ri reke andu mamenye ni ngai weka ngai agwikira ri irago ucio ungi mawiko ma ngai thini wa ritwa ria Jesu Kristo ungenda kunginyira namba yakwa ni 0714530077 ngai wa mwakurathime shalom shalom wendo wa ngai ne ujiganite wendo wa ngai ne ujiganite ugarurire muturire wakwa ugathakara nokagia cama wendo